Ageria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana basarĩ kũrĩ aikari a wodi ya Karimoni Juja, mũmbunge George Koimbũri augĩte thirikari nĩ ĩkururĩtie harĩ kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru, ũndũ ũrĩa waya kuonjia mathomo tamu-inĩ ĩno ya kuhakikisha masomo ni ya bure katika jamhuri letu la Kenya, sababu hawa watoto wanaumia, wazazi wanaumia wakati tunapoona watoto wakiwa nyumbani, shule watoto wengine wakiendelea na masomo. Ni makosa makubwa sana wa serikali kuangalia elimu ya watoto wetu. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ya William Samoei Arap Ruto, kabla ya kufika mwaka ujao ambao ni mwaka wa serikali, utoe sheria ambayo itazuilia mtoto huyu kufukuzwa, akae shuleni, sababu utakuwa ukituma capitation kwa wakati ambao unafaa, na masomo yawe ya bure kutoka kidato cha kwanza mpaka university. Tunaomba serikali ya William Samoei Arap Ruto ihakikishe masomo ni ya bure katika jamhuri letu la Kenya. Aciari mwena ũyũ matongoretio nĩ Jane Wairimu makiuga thogora wa mũtũrĩre ũmahinyĩrĩirie na maya kũremererwo nĩ kũrĩha bithi. No macoke na maingatwo tondũ nginya cia irio itionekaga, no na matigĩthoma matarĩ na irio, mwana hota ndangĩhota kũnyita gĩthomo. No twende thirikari ĩno itũ irekerie mbeca cia mathukuru nĩ ihenya nĩ ũndũ wa mabataro ma thukuru na ma ciana citũ. Kũu no tũvoe thirikari ona atongoria arĩa marĩ kuo metĩkĩre gũtũgacagacĩra mbeca icio cia mathukuru. Wagagu no toyo kuma kũrĩ aciari a kũndũ gũtiganĩte. Cukuru nowadays thirikari ndiratwara capitation ya kwĩgana cukuru, ukithira arimũ mena thĩna ya gũkorwo magĩkanda kũmanage the school. Rĩu arimũ maricotete kwĩkagĩra mbeca na gũkũ rungu itarĩ thĩinĩ wa school structure fee, kuga wa mũciari no nginya arĩve mbeca. Ukithira taru cukuru nĩongererwa ciringi 10,000. Station ĩrĩa tũreciragia atĩ aciari no makorwo menayo no ĩteithie aciari nĩtinĩtio kiwango kĩnene mũno, o rĩrĩa tũramenya atĩ kwĩna inflation nene mũno, gũti mbeca iria ciraheanwo itingĩigana gũthomithia ciana icio. Kuna tũhoe thirikari ĩtĩkĩre kũrora welfare ya mwarimũ, ĩcoke ĩtĩkĩre kũrora mũciari nĩgetha mahota gũteithania na nĩgetha ciana ihota gũthoma gũtarĩ na mathĩna maingĩ gũkũ thukuru. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.